Mbĩtĩka ici itanyĩtwo kũrehe hamwe kaunti 14 cia gĩtarũ kĩa Rift Valley cigĩkuruhania mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ, mũbira wa moko, badminton, mũbira wa ikabu gatagatĩ ka mathako mangĩ. Tũtirĩ twakorwo na mathako ta maya manene thĩinĩ wa Laikipia tondũ tũrahost Laikipia the whole Rift Valley region. Nataka kusema kwamba tuko tayari. Mashindano yetu ya hii mwaka itakuwa hapa Nyahururu na wale ambao wametuhost hapa ni Laikipia County. Kwa manene kwina mupira wa maguru, kwina wa moko, wa volleyball, kwina badminton, na kwina table tennis, kwina rugby, ona kwina basketball. Meharĩrĩria mothe ma kũnyita ũgeni mbĩtĩka ici nĩ mainĩkĩrĩru, aharĩria acio makiuga maribari othe nĩ mahetwo mũtaratara wa gũkanarũgamĩrĩra mbĩtĩka ici. Mũthenya wa mwambĩrĩrio, maabitha arĩa makanyita itemi rĩa kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka ici matwarĩtwo kĩrathi kũharĩrĩrio maũndũ marĩa megũkorwo makĩbatarania. Tumeanza shughuli rasmi na coordination ya referees wetu ambao watasimamia michezo haya, na hiyo coordination clinic ni kuhakikisha tu kwamba wote wamekuwa tayari, wamerudishwa kuwasome tena mambo ya sheria, wafuatilie kama kuna sheria mpya zimeanza, na wote tu wako pamoja. Maugĩte oho mbĩtĩka ici irĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutwo amu thengia ya gũkũrana na gũkũria taranda no igũteithĩrĩria ona kũrũnga mĩtugo kũrĩ arutwo, kũmarehe hamwe o ũndũ ũmwe na kũhunjia bata wa gũikarania. Mathako maya nĩ maratũteithia kũrehe discipline ya ciana na kũnyitithania andũ. Nĩ mũraigua kwĩna Elgeyo Marakwet gũkũ na kwĩna Turkana. Andũ acio othe ciana ciao nĩ irathomithio gũikara cinyitanĩte gũkĩra itũre irũaga ũrĩa marũaga kũrĩa kwao. Tukoragwo na ciana nyingĩ iria ikoragwo na talent nyingĩ igakũretera tha ciao, na mauma haha nĩ mathiaga makoywo nginya mawĩra. Nĩ moyagwo nginya nĩ jeshi, nĩ moyagwo nginya nĩ borithi, nĩ moyagwo nginya nĩ kambuni cia maĩ, nĩ kambuni cia port. Ciana ici igakũra, talent yao igakũra. Oho no iteithagĩria arutwo gwĩka wega mathomo-inĩ. Rĩu macambĩki a mũbira kuma mwena wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie makĩũrio gwĩkinyia na kwĩrorera arutwo aya makĩgarĩka mbĩtĩka-inĩ ici. Thukuru ũyũ wa secondary wa Ndururumo nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa megũkorwo makĩhũthĩka mbĩtĩka-inĩ itiganĩte cia mathukuru kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, na kũringana na atabania nĩ atĩ mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩrĩkĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Ndururumo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.